tutikwenda ringi kuona maundu ta maya magithii na mbere. Toguo twarucire Agnes Tirop na ari umwe witu ambaye ni njamba itu turakenagira kana turetiagira na urathiaga na mbere na gwaka bururi. Ni tuĩ ati ni hari na andu aingi muno mangikorwo makigerera ruo-ini no matire magia na ihinda ria kumira na kugia na ihinda ria kwiaria. So riu riria ni ndingĩenda kwĩra andũ ati mundu riria akorwo ena mathina aragerera ri ti wega gukira, ni wega kwaria na warie na andu aria mangihota gukuhe uteithio, tondu riria wakira na thina waku na wanjia ku make decision kana gutua matua mangi maria mundu atuaga matua either ari murakaru kana agatua matua ni tondu wa kwaga mwihoko. We want to provide a platform where members, stakeholders, sportsmen and women, officials can converge and discuss the priority issues of inclusivity, of welfare, and of dignity, and especially in sports.